mwega muno kurigegania ndurari mwega, but my take away home na Kogi ni mundu ugituhura ngagoguo na no ngira ni thank you tondu na gatagati ka maundu macio ni onire undu wako gwitia mbeca icio. So Kogi, thank you so much ndu wa gutetera Njeru. And finally you can thank you governor ni andumira ciringi 50,000 na nie ngiongerere ciakwa 5. And thank you so much. Ngukite na my colleague we hari onake arutaga wira ofisi ya governor Miri turari nake the other day in the hospital murwaru damuno, and she is all healed. Koguo be healed. So ntaweka hiyo pesa bwana Karago and be strong. Thank you so much. Gucio naguke hura thimu na twatumirwo 50 gire to kiama mutike muhure rohiro wega ogeka ku understand Kogi no wicirie ni gukuhura Kogi ogeka ku understand no wicirie ni gukuhura reka atia alafu ndarenda kia governor arenda gia senator leu Kogi we ndungihura governor kana tiguo. Yeah, thank you so much. Twina Njeru ni twaheo ciringi 100,000 ni governor wa Kirinyaga Mobi wa iguru mutike muhure rohiro wega na cia account ni yaku no confirm na ni twaheo 100,000 ni Mūtumia murata waku na family yake itagwo Sala Mhoya nake ni girisio 200 ni ndagwetia account yaku hau na ni join ni ciekirwo account ni yaku 100,000 cia governor Mobi wa iguru na 100,000 koguo na governor matangi mwire governor makurutaga 100 tondu ni resident governor kana tiguo muhurire mwire ena thire witu wa 100,000 5 no kehurira kangata by the way dio no kumuhurira irogo kangata ri ona ndironire ekirite ni ukaina Friday na ndona postete oguo. Unfortunately governor ni gwenda gukwira Friday Njeru ndakaina agakorwo agithie India no icio igana ongikamuriha tuane aina tondu ni wa kangima umutumire oha koguo governor irogo wa kangata ni murata wakwa nikio ndamugweta na ni njoyo na kaigana riake no rigwika atia no riguka Ngai aro murathima turathi wega. Riu ni ndiramenya ningi my chairman Ben Githai thank you nida preempt thank you so much na tukonana nake rucio ngunengera kana uko takali dinari do kala vodu raido kidegera go bike kidogo Bwana Yesu asifiwe. Hena murata witu muno na muthai etagwo Jane Muthoni ainaga materetha dana teretha na Jehova ni ndiragirira nikio ta kugwa nikio utekugwa muthuri wa gatene. Riu Jane Muthoni na muthuri wake ucio winite materetha ni andumeire na ndaciruta ciekaci ndigetha ndandie ndicihutie ciringi 50,000 Kenya shillings. Hurirai Jane Muthoni all the way from US na muthuri wake rohero wega sango na ndaremo ndendera buratoge wakwa na ere haha nake ni ekundumite to ni ekwonete ta atanathi ungikona riu mundu akihokerwo mbeca icio riu ukona riu mundu ucio ndi mundu ungihokeka wega. Apostle John Paul ni akundumite na ciringi 5,000 muhurire Apostle John Paul rohero wega no ndi mundu mwihokeku. Haya ndina murata ungi wakwa etagwo Wangari asa ti wakigo haha ne kurehe ciake ndaci account ya kuria Kinyona ne anengera Wangari ne wagwitu wa Njengi tuma nake haha sagas tubara ko bochadio kadidi anengera ciringi 2,000
koguo mundu wa Ngai ena ciringi ngiri 57,000 Kenya shillings. Rakehokeka. Ndakehokeka wega. Thank you so much. Uguo ni kuga ati ni tuthiete wega. Nyito confirm. Nĩ njega Ngai witũ aromũrathima. Hũrĩrai charity rũhĩ rwega. For the interest of time, ndigũtinda ngĩ-confirm. Twĩna our senator. Senator. Kaba Kogi tuonaga. Ugai kaba Kogi tuonaga. Abotige we gũgĩũkĩra brother. Abotige ndagĩka ĩmwe. Mũndũ ũyũ ona gũthiĩ kũrũgama mbere ya president na aragweta rĩtwa Njeru Thiga. Na arauga maũndũ marĩa marathĩnia mũrata wakwa. Nĩngwenda tu ũrũgame na igũrũ tu. Rũgama. O harĩa ũrĩ rũgama. Kogi twarũgama ithuothe. Twarũgama ũguo. Nĩgetha tuge Ngai arokũrathima. Oyai moko na igũrũ muge Ngai amũrathime. Ngai arokũrathima mũno Kogi. Nĩ ũĩ Charity. Nĩ Kogi tũrauga arathimwo. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Kũrarĩ na itũmi nyingĩ cia kwĩgwatia. Auge mũcemanio ũcio ndingĩhotire kwaria. Ngai arona. Reke njarie ndeto cia Njeru mbere ya mũthamaki. Tondũ aigua nĩ akũgucio nĩ rĩtwa rĩu na nĩ akũrũgama na ũtungata ũyũ. Kogi Ngai witũ arokũrathima. Ũkaha mũnene na tũgũikara thĩ watwĩra. Tondũ thaa ici nĩ ta president na nĩ senator witũ wa Kiambu na kaba Kogi tuonaga. Aya tuikare ithe. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukigathania ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani mũrega. Kwaria ma ĩrĩa ĩtagwo ma niĩ na Njeru ona tũtirĩ twaria ciugo ta igĩrĩ. Ona tũtioyaine. Ndamenyire Njeru kũhetũkĩra mũrata wakwa twandĩtaga wĩtagwo Wangari wa Kĩgo. Wangari rũgama. Mũrata wakwa wĩtagwo Wangari. Na igongona kũrĩa Rainbow nĩguo mokĩra mũthuri wĩtagwo Waiganjo magĩũka gũ-support Wangari nĩguo ndamenyire mũndũ wĩtagwo Njeru. Na Njeru ndineka ũũ nĩ tondũ nĩ ndĩretha kura. Tondũ nekagire kura kũrĩ Mũrang'a. Ndĩrekire ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna jukumu ya gũtuĩka brother ya ũrĩa ũngĩ. Tomorrow is never promised. Tondũ korwo nĩ kũũrio gwitũ ithuothe tũkoragwo na matanya ma rũciũ. No mothe makinyagio nĩ Ngai. Kana tiguo? Mũndũ ta Raila arĩ na mĩbango ya 2027. Thaa icio mũthĩ arĩ ho. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ ũmũthĩ na ũrĩa gũikarania na andũ arĩa angĩ. And to my people in the creative industry, let us all arise to work together as brother, or else we perish together as fools. Na tũngĩkĩra mũthingi ũcio nĩ tũkũhota gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Wa kerĩ, Njeru nĩ ngwenda gũkwĩra ũgĩthiĩ na wĩtĩkio na nĩ ũgũcoka ũrĩ mũhonu. Ndũmĩrĩri ya mũico nĩ kũrĩ athuri arĩa marĩ haha. Ithuĩ athuri nĩ tũĩ ona tũngĩigua ruo rũhana atĩa tũtiendaga gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ makana tiguo? Waigua handũ ũraigua karuo ĩtĩkĩra gũthiĩ gũcekwo. Na athuri aingĩ na arĩa mehana no marute wĩira. Maigua magĩkunyakunywo nĩ nda makagũra painkiller. No tondũ matiendete gũthiĩ thibitarĩ. Mwĩtĩkĩre tũgathiaga tũkaroragwo tene nĩgetha hagĩkorwo hena kaũndũ mũndũ akambĩrĩria gũtungatwo na ũrĩa ũtarĩ akamenya ũrĩa gwĩka atĩa. Tondũ kwĩmenya nĩ kwega mũno. Bwana Njeru wathiĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Na tondũ ndaigua baba nĩ aheana your brother mũthiĩ nake. Ithuĩ tũgũtigwo gũkũ taniĩ Mūtumia nĩ ngũkũrorera wega. Bwana Yesu asifiwe. Mūtumia nĩ arathiĩ. Sawa. Okay. Very good. Wa mũico biũ. Ndingĩakereka ciana ikĩhũte tũkĩrĩ gũkũ. Na kana kanini. Ĩthĩ tũtinanyita. Ndĩmwĩre kĩũria kĩmwe andũ aitũ. Nĩhĩtĩtie nĩ kũrũgama na UDA. Ndenda mũnjĩre nĩhĩtĩtie kũrũgama na UDA. Nĩhĩtĩtie nĩ gũ-support president. President nĩekĩte wega. Nĩekĩte wega. Na ndĩrekire wega nĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Na ithĩ ndangĩraregire. Na uge kwĩna maũndũ mangĩ me mbere. Auge gwakwo bara. Kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nĩ gĩtĩo kĩa aini. Tondũ ona ndoĩ Njeru oĩ nĩ mũini wa gũkũ kĩrĩma. Na rĩrĩa arekire ũguo nĩ ngwenda tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na tũmwĩre aini nĩ macoketie ngatho. Kana tiguo?
na riu na gitio giki ni ngwenda kuheana mbeca cia president ni araneire nigetha ndineane. Filipe yako wapi? Na riu haha kuma kwi His Excellency the President William Samoei Ruto ni atunengera 2 million. Nicio ici mbeca ici nĩ cia President William Samoei Ruto, na tondu nĩ ngũmuona kiumia gĩtanathira, mũkwenda ndĩmwĩre atĩa? Ndĩrenda igue, mũkwenda ndĩmwĩre atĩa? Arathimwo na mũndũ eka wega ithi ndarĩhagwo na wega. Nĩ mũkarĩha wega wa president ũndũ ũyũ eka? Nĩ mũkamũhe 2 term? Thikĩrĩriai andũ a Ngai. Thengio Njeruka. Rũgama haha. Rũgama ro haha. Rũgama ro haha. Athikĩrĩriai hanini. Athikĩrĩriai. Twakinya harĩa